Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muremi wa maundu maingi Joino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge Nĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria Roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ Nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ Korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ Na arĩa mamenete Roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
mari ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o
cio rĩo kĩũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrĩ ho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ ũrĩ hena thayũ, hena gĩkeno kĩa Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩbataranĩtie mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa YouTube tũrĩ kuo na lokalĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengiũ, twambararie Ngai, tũgoce Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra iria rĩa gatete gake. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra kiugo, gwĩkuĩra maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ndũgecirie atĩ mĩtambo ĩno ndĩkũinainio, ĩkũinainio mũno, no ndĩkũinainio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tondũ mĩtambo ĩno ndĩthondeketwo nĩ andũ etigĩri Ngai, ĩthondeketwo nĩ andũ a rungu rwa iria, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, nĩ andũ matarĩ etigĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai makarũgama makamĩtheria, makamĩamũra. Nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Petro anengerirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama. Nĩ ndĩraiguĩte tũgĩthomithio ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai our mom Reverend Lecho, akiuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu. Ngai akĩmũria mũndũ wakwa, haiya, kĩndũ nyamũrĩte na kĩndũ theretie, githĩ ti niĩ ndekereirie indo icio ciothe nginya indo iria ciĩ thahu? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũthura ona gũtwamũra. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani, ngorwo ndĩ muoyo na ndĩ na mĩhũmũ ĩno, na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa online ngĩaria na ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũhotanaga mbara-inĩ ciothe, ũhotanaga ũru-inĩ wothe, ona ũkahotana mĩtino-inĩ yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya.
gutiramakania uria Saitani abangite na andu ake, gutiramakania uria mumena Kristo abangite na andu ake, no tutiguthaitha na tutikuinamirira uthamaki wa nduma. Tutikwaga kuorota na kungaurania mothamaki mothe ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Hinya uria tuhetwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wa kwaria mugambo wa Ngai Ithe, ni wa kwaria mugambo wa Jesu Kristo na Roho Mutheru. Twarie guku thi guothe no kinyirire andu othe. Ni turamenya thino ni inainitio, ni turamenya thino ni ihitiirwo ni mumena Kristo, ni turamenya uthamaki wa thi ni wikinyiire no kona tariguo ukuhotana. No ni gugutia we Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki, we wi wiki utacenjagia na utagarurukaga. Ni ndakwinyihiria muno, ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno. Ni njitikitie wi hakuhi kugira kanitha waku, ni njitikitie wi hakuhi Jesu kigongona kiama kugira kiria gikaraga ngoro-ini ici citu. No ni twakuhoya ndukae kuriganirwo ni ithui turi athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Twi mawathe maingi na twi mawonje maingi, no ni tuyi wi Ngai na tutikuinamirira mihianano, tutikuinamirira ndamathia, ithui tutikuorwo ruoro mathithini maitu na moko-ini maitu. Ni turegete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tutikunyita utonga wa thi ino tondu no urithira, tutikunyita indo iria turathimite nacio tondu no iguthira, muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kiria tukunyita ni kiugo giaku tondu gitiethira na gitiecenjia na gitiegaruruka. Ni thengio ni ihinda riri watuhe ria hwaini utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Ndagika iria nyinyi tu watuhe gutungata na kuga wi Ngai na tukaria na thayu, ni turi gucokagiria ngatho na tugakwira ni thengio. Ndagika iria na mathaa maria na mithenya iria ndumiriri gukorwo ikinyite kugerera nenda ici, Jehova ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. We wina njira yaku iria wihaririirie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni ndakuinamirira muno, ni ndakwinyihiria muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno we wikarite thi guoko-ini kuria kwa Ngai. Unene no tugi ni ciaku. Tukiambiriria tungata wa mahoya ma hwaini muthenya wa umuthi, no ni thengio ni tondu ni watwihokera mathaa maya, ni thengio ni tondu ni watwihokera ndagika-ini ino. Twina athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge, na ni njui maundu mothe ni mekugacira na ni megukinyanira, na wega waku Ngai ni ugutuigana, kiugo giaku ni gigutuigana. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu na meciria maitu, thamakira miri ino itu. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera negeretie negeretie mo negeretie nenemeto negeretie nenemeto nenewaita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera negeretie negeretie mo negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene wa ita niwe ndĩhokera negeretie nenemeto negeretie
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ndũkanaigue ũkĩũrwo nĩ hinya rĩrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanorwo nĩ thayũ rĩrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Baba. Nĩ ũgeraga ruo-inĩ, nĩ tũgeraga maruo-inĩ, tũkagera mwaki-inĩ, no kona mwaki ũyũ biũ nĩ niĩ ngwakĩirio. No ndũngĩgiria ũtuĩkanie. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgeraga gĩkuũ-inĩ ũkona biũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ, no nĩ niĩ ngũthemengetwo gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Niĩ nĩ niĩ nguorotereirio gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, no ũkarũga gĩkuũ kĩu tondũ ihinda ti ikinyu. Saitani nĩ endaga kwananga nginya mwĩrĩ ũyũ, tondũ mwĩrĩ ũyũ ririkane nĩ hekarũ ya Ngai. Saitani nĩ endaga kũmĩiga ĩgĩturaga, kũmĩiga ĩna ruo, kũmĩiga ĩna dent, tondũ nĩ endaga gũtigania thũkangia hekarũ ĩno ya Ngai. Saitani nĩ aiguaga ũru nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ smooth, ũthiũ haha ũguo, ona moko, ona magũrũ, ndakenaga. No igũrũ nĩ rĩrakenio nĩwe ũguo ũhana. Mwathani arogocwo. Ndũkanaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna, tondũ nĩ ũhotanĩirwo mbara nyingĩ nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene ũrĩa atũtugĩte naguo. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũraikara na mahinda marĩa tũrĩ, geria kũrekia maũndũ marĩa ũtitikanĩtie. Geria kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa mĩritũ ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Geria kuma njukũ-inĩ iria ũtũraga ũcukanĩte. Geria kuma ũru-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte, tondũ nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ mwene kanitha. Nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Hĩndĩ nĩ gũkinya thĩno yothe ĩiyũre nduma. Na nduma ũmenye nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Ũguo kwĩ nduma ĩngĩkĩrwo wage kũnyona harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na mwene nduma atuaga nĩ yake no tiwe wamĩũmbire. Ndiũĩ kana nĩmenyaga ona Saitani tiwe wombire nduma, nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe ũtheri na kũgĩe nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 2, na ngwendaga tũhane ta tũtathomete handũ, no nĩ tũthomete nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtwĩra. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, twĩtĩkĩre twambĩrĩrie 1, tũcoke thutha hanini
na ndukae kunoga nogie na horo wa gukiririria. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri, uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio. Bwana asifiwe sana. Uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio. Mwathani arogocwo. Nu uyu ukuite njata ici mugwanja na guoko kwa urio. Nu uyu unyitite njata mugwanja na guoko kwa urio. Na arerwo atiriri, uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri, kamuraini gake, ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu, ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Nao aria metuaga atumwo na tio ni wamaroririe ugikora ni amaheni. Ugikora ni amaheni. Ngai witu ni mwihokeku ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Uyu gwete njata mugwanja na guoko kwa urio. Njata ni ciikiragwo theri. Haria hari njata hatiri nduma. Haria hari njata ni hacangararaga. Na haria hari njata ni hakoragwo no theri munene na wega muingi, no tugi muingi. Bwana asifiwe sana. Na cigwete na guoko gwake kwa urio. Na guku ni kuguuririo kwa mũrũ wa ithe witũ Johana, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na nĩ kuonio aronio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa megũka. Nĩ kũguũrĩria araguũrĩrio, na akerwo andĩkĩre makanitha mũgwanja, na akerwo andĩkĩre andũ a Ngai arĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha. Makanitha nĩ mekũhingwo na mĩrango. Makanitha mekũhingwo nginya na igera. No ndũkareke ngoro yaku ĩhingwo nĩ ndaimono. Ngai witũ ndatũraga nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ. Ngai witũ ndatũraga nyũmba ici twakaga na mathaga mega na tũkagemia. Ngai witũ ndatũraga mĩako-inĩ ĩyo tondũ nĩ yatukanire na nĩ yatokoyanire. Mĩako-inĩ ĩyo nĩ kũrumanagĩrwo. Mĩako-inĩ ĩyo nĩ kũmenanagĩrwo. Mĩako-inĩ ĩyo nĩyo kũingĩragio ũteti na makoiga nĩ ithuĩ tũgũrĩte itĩ na tũkagũra inanda ici ciothe. Ona mũgũnda wa kanitha nĩ ithuĩ tũragũrire. Ũguo no twĩkĩre gũkũ ũrĩa tũkwenda. Iyo ya andũ nĩ gũka kũhingwo. Iyo ya andũ nĩ kũgĩa nduma nene. No mwako ũrĩa Jesu Kristo akĩte ngoro-inĩ yaku ndwĩhingwo nĩ mũndũ, no wĩhingire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũringĩrĩria kũingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma, we nĩwe ũgũthura. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũringĩrĩria ũthamaki wa nduma, nĩwe ũgwĩtwara na magũrũ. Ũthamaki wa nduma-inĩ nĩwe ũkwĩingĩria. No ũthamaki-inĩ wa Kristo nĩwe ũgwĩthurĩra na nĩwe wĩamũrĩire guo. Ariũ na aarĩ a ithe witũ mũtikae gũtorio nĩ ũũgĩ wa thĩ.
mutikae gutorio ni umenyo uri uri muhuro wa riwa, mutikae gutorio ni wara uria Saitani akururiirie andu a Ngai, mutikae kurigwo uu ni atia, mutikae kurigwo ni njira iria mugerete, ona yagia nduma ndukae kumihitia, mundu waku na thiini ni egukumulikira. Bwana asifiwe sana. Ona kwarura guikare atia ndukae kuhitia njira iria ugereire. Ngai uyu wamurikagira Isiraeli, watongoragia Isiraeli na itu, Ngai wa maheaga miaki na icinga, Ngai ucio ndakuite ni imite kaburi-ini, ni imite mbirira. Ucio muru wa Ngai uria wa iguru muno. Ngai witu ni ari tha nyingi, ndukae kuhitia kana kuogora njira-ini iria ugereire, yakorwo ni ya Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndukae kuinaina na ndukae kumaka, ndukae kubuata gikundi. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno, na ni ndiciragia horo wa rwimbo ruu rumwe, ngera Ngai aririkane aini acio, ati tondu ni kuri ingi marumireire gikundi na angi makoiga ni watho turumireire. Watho ni wa Farisai na andiki marua na Ahumenayo. Andu a Ngai turumireire kiugo kia Ngai na tukarumirira Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He kifungo kiugaga atiriri, muthia niguo kihoto gikarugama, atheru turiukio tu. Ruthiaga uguo ngucio ni waruririkana, ndirarurikana wega, ni rurora ndiramenya niki. Titwakinya ria Mwathani ahuragirwo, tukiruta uira wa uria mundu etikitie, amwe makaragia ndeto cia tuhu, muthia niguo kihoto gikarugama. Rwathiaga uguo ni muru uyo na inyuĩ rwĩmbo rũu. Rekei tutigatuĩke andu a kwaria ndeto cia tuhu uthamaki-ini wa Ngai. Rekei tutigatuĩke andu a guturura maitho uthamaki-ini wa Ngai, twihugure ruguru kana itherero. Bwana asifiwe sana. Tondu ahoi Ngai nimekurituhirio mirutire yao ya mawira, nimekurituhirio mikire yao ya maundu. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ni kuingiha na ni kuneneha, na andu aingi nimekurira kiugo kia Ngai ni tondu wa kuria na kunyua, nimekugaruruka Ngai ni tondu wa kuria na kunyua. Andu aingi nimekugaruruka Ngai ni tondu wa irio ciao na indo ciao. No Ngai witu ni atuteithie na atuthare. Ngai witu ni atuhonokie, Ngai witu ni atuthare. Riu tutiraria uhoro wa mbugiririo, ni tuiguite tukanoga. Tutiraigua uhoro wa ikuo igatumakia na andu mathikanite makanoga. No riri ndumire yerekeirio thi ti bururi wa Kenya, thi yothe ni nduma ndumanu. Ni nduma ndumanu muno. No mwene itugi, mwene matawa,
haria he hake hatikwaga gĩtugĩ gĩa gũcuria na hatikwaga ũtheri wa tawa. Mwathani arogocwo. Na ndĩrageria tũthi twarĩtie ũguo tũhũthĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu niwe ũrageria gũthiĩkwo no ndangĩthiĩkĩka. Niwe ũrageria gũkunĩkwo no ndangĩkunĩkĩka. Niwe ũrageria gũthengio no ndangĩthenga. Bwana asifiwe sana. Makambuni maingĩ na mabiacara maingĩ maigĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Maigĩtwo nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Tondũ nĩ megwatĩire ũtonga wa thĩ, magĩcagũra ũtonga wa thĩ, magĩtiga na kiugo kĩa Ngai. Na meciria-inĩ mao na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩ mareciria nĩ tondũ wa hinya wao na ũmenyo wao na ũũgĩ wao ta mangĩkunĩka kiugo gĩkĩ. Gĩtingĩkunĩkĩka. Ona mageria mĩkĩre yao ya maũndũ ũrĩa mangĩkorwo arĩa maremathĩrio tonga nĩ memathĩrio tonga nĩ wa gũthira, no arĩa maramathia kiugo kĩa Ngai mwĩgwatĩire kĩndũ gĩtegũthira na mũkeigĩra mĩthithũ yanyu kũrĩa kĩndũ gĩtangĩrĩo nĩ memenyi. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa oru nĩo aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no Ngai witũ nĩ ahithĩte kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Nĩ kũrĩ arĩa mekũgarũrũka na macenjie na moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu na ihinda nĩ iheane rĩa andũ kũhonoka. Mwathani arogocwo mũno. Watua kũrĩa mbũri nginya na ta tharĩa ndũkũrio nĩ mũndũ. Warũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai wega ũtekũmaka, ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndacoka haha nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe tu, ũkirĩrĩria. Kirĩrĩria ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ wa ruo. Kirĩrĩria mathĩna marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Kirĩrĩria magerio marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo. No tigĩrĩre nĩ wahĩtũka igeranio ciothe cia Ngai. Ũtigĩrĩre nĩ wahĩtũka kĩgeranio gĩothe. Ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo gũikia jehanamu. No mwĩrĩ watoria mathĩna maguo nĩ ũgũtorania. Bwana asifiwe sana. Ndũkagerie gũcompromise na andũ arĩa oru. A thunagogi ya Saitani ndũkaiguane nao ona atĩa. Ndũkae kũiguana na andũ arĩa oru mere we wĩ mũũru, we wĩ mũhoi wa mĩhianano na ndũrĩ mũndũ mwega. Honoka wĩtigĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtwarana na arĩa metuaga atũmwo na tio, tondũ nawe wa maroria wakorire othe nĩ amaheni. Na thĩinĩ wa thĩ nĩ occupied na roho wa maheni kĩndũ 95%. Andũ aingĩ indo iria menacio nĩ cia maheni, nĩ cia gũtunyana, maũndũ marĩa mareka nĩ ma maheni. Ngai witũ akagĩrĩrwo kanya thĩinĩ wa thĩ. No Ngai nĩ arĩ na andũ ake arĩa etigĩirie na arĩa athurĩte na arĩa amũrĩte. Ndũkae kũiguana na andũ arĩa oru.
ndukae kuhe ngoma kamweke. Bwana asifiwe sana. Ila turathomire thiini wa itũra rĩa Kawangware uhoro wa hindi Jesu Kristo erirwo ni agurukite. Uyu ni agurukire. Uguo ni ta kuga mamumaga thutha nigetha mamunyite atige kuringa ciama cia kuhonania na kuruta andu ndaimono, na kirwo rutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makiuga biũ mũrũngai ũyũ nĩ agurukĩte. No menya we ti kũgũrũka ũgũrũkĩte ũgĩkararia uge wa nduma, na ti kũgũrũka ũgũrũkĩte ũgĩkararia wara wa Saitani. Ti kũrigwo ũrigĩtwo nĩ njĩra ũkiuga no. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmenya ũmenyete njĩra ĩrĩa yo no gataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, tondũ maheni marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ moimĩrĩte mothe. Guoya ũrĩa werekeire kũguoyohio andũ a thĩ nĩ mũharĩrĩrie na nĩ ũrekereirio na nĩ ũkũrekererio ũngĩ mũingaingĩ. No nĩ wĩrĩtwo wega ndũkanetigĩre imakania cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria gwaku na gũkirĩrĩria gwakwa nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũgũtoranĩrio nĩ hinya wa Ngai witũ. Ũguo nĩ wega mũndũ wothe eyũmĩrĩrie no ũgĩe na ngoro ya gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũgĩe na ngoro ya gĩkindĩrio na ngoro ya gweterera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũikare ũkĩmenyaga ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru. Ndũngĩhota gũthiĩ gũtinda itindo-inĩ cia hoi mĩhianano. Ndũngĩhota gũthiĩ ũtinda itindo-inĩ cia andũ arĩa mararongoria ngai cia Baali. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Wĩmenye na wĩtaũkwo. No menye we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo no gathurwo nĩ Ngai. We nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo no kaamũrwo nĩ Ngai. We nĩ gũtherio ũtheretio gathambio no karutĩrwo wĩra mũritũ mũno. Ndũkahane ngũrwe ĩrĩa ĩngĩthambio na ĩcoke thiĩ ĩgaragarie mũnyũ-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ithuĩ tũtikũhota kũiguana na hoi mĩhianano. Tũtikũhota kũiguana na andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Na tareke ngwĩre tũtiĩ mathaitha taroti maga kũigua mũgambo wa Ngai magarũrũke. Tũtiĩ mathaitha taroti ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Na roho wa mwĩhĩtwa ũĩ no ũtaũkĩtwo kwĩna maũndũ tangĩhota gũtinda ũkĩnogia namo. Mwene kũgarũra na mwene gũcenjia nĩwe wĩtanaga, nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Aria kiugo mũgambo ũkinyĩrĩre andũ wa kũigua igue, wa gũcenjia cenjia, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kwaga kũgarũrũka atige kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte na ũrĩa nehĩta nĩ tondũ wa thĩ nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũkoragwo tũrĩa tuire gũkĩra thĩ ĩyo ya mbere, gũkĩra andũ a hĩndĩ ĩyo ya Musa, tondũ ithuĩ tũrĩ era-inĩ ya Holy Spirit of God. Twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na roho ũyũ rĩ nĩ gĩtugĩ. Nĩ gĩtugĩ. Nĩ tũtiragĩrĩra
nĩ atũmũrĩkagĩra nĩ tawa, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũmũrĩkagĩra, nĩ atũrutaga, nĩ atũthomithagia. Ona to ũguo tu, no atũhithũragĩria hitho ciothe hithe ũthamaki-inĩ wa thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ, mũmena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire kanitha wa Ngai, nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Njokere rĩngĩ. Mũmena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai, mũmena Kristo nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩire andũ a Ngai. Thugundo cianyu ciothe nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka ũthamaki-inĩ wa nduma. Kanitha mũnene nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani tondũ nĩ anyaririre kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tũrameta ndungata, no niĩ ndiĩmeta ndungata. Mwathani arogocwo. We mwene kũheana, we ũheanaga roho wa gũkũũrana, he andũ aya roho wa gũkũũrana, he athuri aya na atumia aya roho wa gũkũũrana. Tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Na tũmoya tio, ona twamaroria tũrakora tio, tondũ wĩyendi wao wĩ igũrũ mũno. Noguo tiguo Ngai witũ atariĩ, noguo tiguo Ngai witũ ahana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora othe nĩ amaheni, ũgĩkora nĩ amaheni. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũtũme na ndirĩ mũtũme thĩinĩ wa andũ aya. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũnabii wa Ngai na ndirĩ mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũtungatĩri na nĩ njũĩ ngoro-inĩ yakwa biũ biũ ndirĩ mũtungatĩri. Nĩ mĩtano ya andũ. Nĩ ndonekire ndĩ mwega kĩrũgamo ngĩthurwo nĩ athuri a itũũra na athuri a kanitha, makiuga ũyũ tondũ nĩ ainithia wega na nĩ ahoithia wega ũmũthĩ nĩ agĩrĩire gũtuĩka ndungata, atũhoithagie na atũhoyagĩre. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo hau nĩho ndatuĩkĩire mũtũmwo na ndiũĩ. Mwathani mwĩto ũyũ nĩ waku, ũyũ wĩtĩte andũ aya naguo. Mwĩto ũyũ ũnjĩtĩte naguo nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Ndũkareke angĩkorwo nĩwe ũtwĩtĩte hagĩe ona ũmwe ũkũũra. Mũraithe witũ Paulo arũthĩrĩirie akiuga andũ aya matikũũra, aya matikũũra, no merikabu na indo nĩ ikũũra. Ũguo indo gũtirĩ hĩndĩ ikoragwo ikĩbario ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩtuaga mũhoyanĩri, hihi nĩgetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ gwĩtua ndĩtuaga wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩgetha ndĩhumbe icati ya mĩcora mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kana nĩwe ũtũmanĩte Mwathani? Aya Mwathani matikũũra, no gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na indo citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa ndĩrenda tũkue nĩ kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda twĩyaũre mwĩtĩo, twĩyaũre ũhinga. Na nĩ ũĩ andũ aya metuaga atũmwo rĩ, nĩ makanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Nĩ andũ aigana mana gũkania
magakwĩra ndũkaneke ũndũ mwega. Nĩ andũ aigana manakuorota magakwerekera na magakwĩra ĩhĩ ndũbatiĩ kũruta indo ta icio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kũu nĩ kũhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Aya nao no metanaga magakwĩra ũka o ũguo rĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Thikũ ici ona ũngĩkorwo wĩna rĩtwa inene mũno, no ũkorwo na atumia aingĩ kanitha gũtirĩ thĩna. Bata nĩ ũkorwo wĩna rĩtwa inene na marutane mega na wĩũ. Nĩ ũkũrutĩrwo magongona marĩa mothe ũrenda. Tondũ thikũ ici magongona marĩa mararutwo nĩ magongona ma mũhuko ũtari atĩa. Ũthiaga na ngari ĩrĩkũ? Nĩ ũĩkaine nĩ cibũ wa kwanyu na headman wa kwanyu? Mũthuri wa mĩtaa nĩ akũĩ? Ũrutaga mbeca cigana wetwo harambĩ? Ndũngĩaga kũrutĩrwo igongona. Ona gũkĩmenyekaga gĩkĩ nĩ gĩtharia. Ũyũ nĩ mũthuri we nĩ atunyanĩte. Ũyũ nĩ mũtumia we nĩ atunyanĩte. Ndũngĩaga kũrutĩrwo igongona. Bwana asifiwe sana. Tondũ na aruti a magongona nĩ arĩa metuaga atũmwo na tio. Bwana asifiwe sana. Ona aruti a magongona nĩ arĩa metuaga nabii na tio. Na bata wao nĩ mbeca. Na ndũngĩmacinda cira-inĩ. Ndũkanahũhanie nao. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahũhanie nao. Kotaro na ciũria iria moragia Jesu Kristo we. Kotaro na ciũria iria moragia Mwathani. Na nĩo nĩ mambĩrĩirie nginya kũria, mambĩrĩte kũria mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania. We nĩwe Kristo? Twĩre kana we nĩwe Kristo? Kana we nĩwe mũnabii ũmwe wa arĩa magoka? Bwana asifiwe sana. Johana akĩeheria kĩmera ĩhĩ. Ũrĩa ũroka thutha wakwa niĩ ndigaine kũinamĩrĩra ndĩmuohore kana hutie rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ũguo Johana akĩnyiha akĩona nginya ndangĩhũrĩra Jesu kĩratũ rangi, ndangĩkorwo Susaina wa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa ũkaru wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Aya metuaga atũmwo na tio nĩ maikĩtie andũ mwaki-inĩ. Ũgĩciria nĩ gũkindĩrwo wakindĩrwo kanitha-inĩ. Ũgĩciria nĩ gũkindĩrwo wakindĩrwo tondũ nĩ warathimwo. Na tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na ndũngĩkĩũrio. Nawe ũkagwa moko-inĩ ma atũmwo. Arĩa metuaga atũmwo na tio. Ũgekora wagwa moko-inĩ mao. Na tondũ ũĩ kũroria ma roho. Ũyũ ũkoiga kanitha nĩ kanitha na ciothe tũrorete igũrũ. Ĩhĩ kĩu nĩ ndegaga. Ti ciothe irorete igũrũ, nĩ kũrĩ cia jehanamu. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩ nĩ wakĩmenya kanitha nĩ mĩitĩrĩro. Nĩ ya kwanyu mũitĩrĩro. Kanitha ti mũitĩrĩro. Nyita kĩu no rũmie. Nĩ kũrĩ iroretie andũ jehanamu. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ PM Squared na nĩ mũtumia ndĩĩte mũno. Tigai gũcuhĩrĩra. Tigai gũcuhĩrĩra mũrerwo mũtonye thĩinĩ. Nĩ ndĩmwĩta rĩmwe aine rwĩmbo rũu live na gita. Bwana asifiwe sana.
tigai ruthiaga atia tigai gucuirira murerwo mutonye thiini na. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andu kwa Ngai, nyingi ona itiratongorio ni roho wa Ngai, iratongorio ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakachote. Bwana asifiwe sana. Ti Roho Mutheru wa Ngai. Roho wa Ngai ni mutheru. Roho wa Ngai ni mwalimu na ni murutani. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andu Jerusalem. Naona mwatonya thiini ni mugakinya Sayuni. Eni hau uguo ne Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ atũrathime, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Na ũiganwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Maheni nĩmo maiyũrĩte kĩgongona-inĩ. Maheni nĩmo maingĩhĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũtongorie na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Atĩ nĩ waroririe atũmwo acio ũgĩkora nĩ a maheni me kanitha-inĩ, twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩratua ndĩ mũtũme. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthomaga maandĩko. Gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo rĩ, nĩ aikĩirie mwaki. Ona Farisai mamũkararia nĩ amaikagĩria mwaki. Ũmũthĩ ũngĩkararia mũtũmwo ũyũ egũkwĩra mimi nitakurushia moto. Nitakurushia moto. Tondũ ngoro yake ti ya gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya kũhurunja na kwenderia andũ guoya. Andũ nao magakĩguoya ho, gakĩhitha ndũgaikĩrio mwaki. Kĩrĩa gĩthĩinĩ waku gĩtikuoheka nĩ mũndũ kana ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ndũkũnyitwo nĩ maroho ma diviners. Ndũkũnyitwo nĩ maroho mago na aragũri na hoi mĩhianano. Na gũtirĩ mwaki ũgũikĩrio. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mũtheru ti gũikio ikagio. Hau nĩho andũ matarĩ mamenya. Nĩ gũkaũkaga. Haleluya. Na nĩguo wĩrehaga. Akwĩra nĩ agũikĩrie mwaki mwĩre nĩ ũgwĩthamba na maĩ mahehu. Tiga kũmaka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ, ariũ na Ithe witũ. Tutanirushia moto. Sinitaikia kwa bathroom na nioga na maji baridi. Kwani kuna shida? Ni nini baya na wewe? Tiga guoya no tige kũmaka. We wĩ mũrathime na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte nĩ arathimĩte. Na Ngai akũhonie mũtwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na Ithe witũ. Atĩ no amenya nĩ ndĩretigĩrire ndakae kũnjikĩria mwaki tondũ nĩ mũtungatĩri. Ai, nini baya. Nĩ atũmwo aya matirĩ tha na ng'ondu ici. Kĩrĩa mekaga matungataga na roho wa kũguoyohia. Na roho wa kwenda kũinamĩrĩrwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Korwo no tũtaũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okaga. Rĩu ningĩ gũikĩria Roho Mũtheru atĩa? Nĩ kwamũkĩrwo wamũkagĩrwo, nĩ ũgaithagio. Na ndũikagĩrio mũndũ kana ũkagaithĩrio mũndũ mwĩna mbara nake. Nĩ ngwatanĩro ĩkoragwo ho. Ririkana arutwo moimire kũ nĩgetha macokanĩrĩre Jerusalemu
na mekuria maririkanagio nĩ mũgate ũrĩa marĩte ũtukũ. Jesu agĩthiĩ kũnyitwo nĩ thigari na makanga na athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Me kũu ngwatanĩro-inĩ makiũrania, nĩ ũraigua na kũu kwa mũthamaki Nero ta kũhoreire. Kũu rĩ gũkirĩte ki. Nĩ ũraigua na kũu ta kwa mũthamaki Herode ta ũhoro ũkinyĩte kũ. Nĩ ũraigua kwa Pilato kũhana atĩa. Magĩcira. Ithuĩ tũtiũĩ mwathani witũ no anyitwo roho wa Ngai agĩũka, tondũ maragia ũhoro wa wega wa Ngai. Roho wa Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwatanĩro. Hau wambe ũnyite mũno. Ũtarĩ na ngwatanĩro ndũrĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkĩmenanĩte nawe atĩ nĩ twamenana na Lois Ndamaiũ, atĩ nĩndamũhũra, nĩndamũikĩria mwaki. Macio nĩ tũgũthoma. Ndũgetĩkĩre kwenderio guoya. Nĩ aya metuaga atũmwo na tĩo. Atĩ na wamaroria rĩ ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Wamaroria ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na Ngai atũhe ũkirĩrĩria. Na tũiyũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Rĩrĩa kũrĩ mbura, rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ huho, rĩrĩa kũrĩ rũkũngũ, tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua ũiganĩtwo nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũguo nĩguo kĩrĩ. Roho wa Ngai ndokire guoko-inĩ kwa mũndũ, okire mũtwe-inĩ wa mũndũ. Na othe nĩ maiguanaga, ũguo gũtirĩ ũtangĩathiomorire thiomi, na haha mũnyite mũno andũ a Ngai. Gũtirĩ ũtangĩathiomorire rũthiomi rwa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mbere yake. Ona arĩa marĩ nja ndirica-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũhoywo kũrahoywo na thiomi, no maiguaga ũcio nĩ Mũgĩkũyũ witũ ũrahoya nĩgetha ũnyite, ũcio nĩ Mũikamba witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũjaluo witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũkalenjini witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũmĩru witũ ũrahoya. Bwana asifiwe sana. Ũcio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ aiguaga, katiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, mũndũ akĩaria rũthiomi rwakwa. Na reke ngwĩre andũ nĩ arumani. Andũ nĩ arumani. Ti hĩndĩ mambĩrĩria kũrumana. Makiambĩrĩria kuuga ona ĩno ĩkĩrĩ mĩrebi, ĩno nĩ mĩrebi, aya nĩ andũ arĩu, aya rĩ nĩ arĩa matarĩ na muoroto, tondũ matiarĩ na muoroto na matiarĩ na agenda gũkorwo me hau nĩ ang'eng'ereki. Nĩ kũrĩ andũ maraigua mwarĩrie wako wao kĩario na makamenya nĩ Ngai ũrambarario, na nĩ kũrĩ ũngĩ woka hau anjia kuga ĩno nĩ mĩrebi ĩno, gaka akĩrĩkane, aya manyuĩte, aya kĩrĩa athuri arĩa mahũthagĩra mũcinga rũcinĩ, aya matathiĩte wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga Roho Mũtheru
akĩira thĩinĩ wa Petero akĩrũgama akĩmera, ariũ na arĩ ithe witũ, kagũkũ kwanyu njohi yendagio thaa cigana? Ona kũrĩa gũkĩendagio rĩ, nĩwaigua nao nĩ moĩ gwĩ kũrĩa yendagio marima, njohi ya mĩtũngi ya ndaimono. Ti kũhingũre, nĩ tene mũno, ti kũhingũre. Makĩrikana haiya ĩti itherũ ona kwĩna kabiũ, kĩrabu kĩhingũragwo thaa 2. Na andũ a kĩrabu rĩrĩa kwagĩire kabiũ makĩnegena, nĩ maiguĩrĩirwo hanini. Ona andũ a kwendia nyama nĩ maiguĩrĩirwo hanini. No kanitha kabiũ yekĩrwo ya thainya nĩ thainya, ũrokorwo ũkĩhoya ũkuoywo igũrũ. Kabiũ ya kũrĩa na kũnyua na ya njohi ndĩrĩ thĩna. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, akĩmera ona kũrĩa yendagio rĩ, ti kũhingũre. Kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku, kiugo gĩkĩ wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩ gĩgũgũtoranĩria nduma-inĩ ndumanu, nĩ gĩgũgũtoranĩria, nĩ gĩgũkũrũĩrĩra, nĩ gĩgũkũhotanĩra, tondũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iheo nĩ ciohagwo na nĩ icokaga ikohorwo. Iheo nĩ ikunĩkagwo na nĩ icokaga igakunorio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩrora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkona nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgoca Ngai na njĩra ciothe. Ũini ũrĩa ũkũinĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ matigwĩtukania, tondũ aini manetukania. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai atũteithie na atũhithe tũtikae gwĩtukania, tondũ atungatĩri manetukania. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrambicana nawe agĩkũgiria ũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkamenya direct na mũthuri ũyũ wakwa ũyũ nĩ wa ngoma, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkaigua mũtumia ũrakũgiria agakwĩra hinga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ũkamenya no ũyũ mũtumia wakwa, ũyũ mũtumia wakwa nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũgatinde ũkĩũria hoyaga Ngai ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo ngoya kanya gaka na kamweke gaka ga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. Na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ngumo na ũgooci nĩ ciake maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ maandĩko ahete motorania. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ kamweke tũhetwo nĩ Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkamakio nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, na ndũkamakio nĩ igeranio iria ũragerio nacio. Menya nĩ ũkũhotana. Menya nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai, na tũtigũrũmĩrĩra aya metuaga atũmwo na tio, tondũ twamaroria tũkoraga nĩ a maheni. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Matũũrie wega-inĩ waku na ũtũũre ũmaririkanĩte. Kiugo gĩaku reke kĩmatongorie na kiugo gĩaku reke kĩmaririkane na kĩmahotanĩre, kĩmeke maũndũ mega, kĩmekĩre hinya. Na nĩ tũgĩte na ngoro ya gũkindĩria harĩwe Mwathani, tondũ nĩ tuonete nĩ ũreka ũndũ, nĩ tuonete nĩ ũrahotana, nĩ tuonete nĩ ũrahonania. Ngai nĩ thengiũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai amũririkane.
Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night, bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Toka korewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, ĩndĩrĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo.
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Pilatu nake ũciamũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Akana Jesũ gatatu nayo ngũkwĩgĩama akĩinama akĩrĩra
waiũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, ndiũhihinyĩte, ndiũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we
njohete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ
kĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Ombire Ngai amũhianano akĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenire Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria
akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti.
watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ